Rĩrĩ rũkũngũ rwa kĩũteti rũthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri, kanitha itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere na kũingĩrĩra nĩguo kũgeria gũcaria kĩhonia. Bishofu wa kanitha wa Methodist Joseph Ntombura augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha ũrĩa atongoria amwe thĩinĩ wa thirikari makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra munini wa mutongoria wa bũrũri na kwenda kuhotomia mibango yake ya gukarugama mwaka wa 2022. I also wanted to discourage the national leaders who are trying to convince Kenyans that there will be a time like 2022 where some of the leaders will be banned even through courts to vie for presidential posts, like in Dr. Ruto. That one is not really very healthy, because every Kenyan ought to enjoy every right and the freedom to do what they feel they are able to provide as far as Kenyan leadership is concerned. No na gũkĩrĩ ũguo, Ntombura nĩ oritie kanitha wĩtheme na gwĩtĩkĩria ateti amwe kwarĩria muingi makanitha-ini miario ingicugira rumena guku bururi-ini. Leaders in the church, especially the Methodist church, who are appealing everywhere to all the Kenyans of influence to discourage those who are anti-some leaders, so that we don't perpetuate that negative kind of campaign. Akenya nĩ moritio mahunjie thayu na urumwe na gwĩthemana na ateti arĩa mararongoria kũrehe ngayũkano gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.